Nĩ bajeti ĩthometwo rĩrĩ bũrũri ũrang'ethanĩra na mũrimũ wa Covid-19, biacara nyingĩ ihatĩkĩte na andũ aingĩ gũte mawĩra mao. Na thutha wa bajeti gũthomwo, andũ makorwo na mawoni ngũrani. Kũringana na aikari a Kiambu, thirikari nĩ ĩkũhota gũkĩria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na gũtigĩrĩra thibitarĩ nyingĩ nĩ nginyanĩru kũheana motungata. Kwĩna mbeca ciaheanwo cia kwandĩka marĩgĩtarĩ, health care workers aingĩ ta 6000 na mbeca cia gwaka mathibitarĩ na kuongerera marĩrĩ thĩinĩ wa counties citũ ciothe. Oho andũ ethĩ na ahũri biacara makĩhota gũkĩra kwagĩa na mĩtaratara mĩega ĩkũhotithia kĩgĩna kĩrĩa kĩerekererio gũkinyĩra arĩa mabatiĩ gũteithĩka nakĩo. Programu ĩno ya kwandĩka anake na airĩtu aitũ thĩinĩ wa matũra-inĩ, mawĩra macio megũkiriĩtwo nĩ mbeca icio ciaheanwo, nĩ megũteithĩrĩria mũno kũnyitĩrĩra andũ aitũ ethĩ na gũkũria economy itũ. Juu vijana wengi wakipata pesa kidogo wanayapotelea kwa pombe. Sasa mimi nashukuru rai nini budget kuongezwa kwa pesa kwa pombe. Vijana wengi hawatafanya kazi, wataamka asubuhi na tutangulie pombe kwanza. Mĩario ĩno nĩ ĩtĩkanĩtio nayo nĩ andũ ethĩ kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ arĩa marahoya atongoria magitĩre mbeca cia andũ ethĩ itigatuĩke cia kũguna tũrĩa nĩme na njĩra ya kungumio. Slum-inĩ kũheanwo, kũrĩa kwĩna andũ needy kũheanwo na kwage ungumania. Icio nĩ nĩ mbeca cingĩrehe cingĩrehe ũrugarĩ bũrũri-inĩ na anake makorwo magĩthũkũma, na tondũ nĩ ahũtu corona nĩ ĩra affect biacara nyingĩ, kinya icio maheo mawĩra macio nĩ makũhota gũthũkũma na angĩ nĩ makũhota kinya kwambia biacara yao na merũgamie na ma feed family ciao. Ene mĩkawa makĩhoka kũgunĩka na kĩgĩna gĩa kwarahũra ũgendi na makendekithia ona mũrĩmi mũnini agunĩke. Mbeca icio igũkinyĩra andũ atĩa? Rĩu ta ithuĩ tũrutaga wĩra wa restaurant rĩ, nĩ submitaga tourism fund, tourism levies. Rĩu rĩ, ũkũrigwo atĩrĩrĩ, mbeca icio rĩ, makũ consider arĩa marĩ mĩkawa mĩnene ĩ, kana nginya restaurants nĩ magũ consider nĩgetha ithuĩ tũkĩmenye. Nĩ kũrĩ na maroria ciũria cia kũrĩa mbeca ikuma rĩrĩ thirikari ĩrabanga gũkomba mbeca makĩria nĩguo kũrũgamĩrĩra bajeti ĩyo ya ciringi tiririoni 2.7. Harĩa ndaigua harĩ haritũ nĩ 1.6 billion iria magũrogota ciĩ tax na andũ nĩ matigĩte mawĩra kũndũ kũingĩ gũtirĩ na mawĩra, so ũndũ ũcio nĩ mũritũ kũrogota tax hĩndĩ ĩrĩa andũ matarathiĩ mawĩra, hĩndĩ ĩrĩa biacara ĩrĩ thĩ. Ndĩkĩ mũhũtu ngũthikĩrĩria ndĩ mũhũtu mani koguo mbere mbere twambe tũhũne mũhuko na nda na rĩu ũngĩgathikĩrĩria kĩndũ ũrĩ mũhũtu. Mwĩhoko wa mũingĩ nĩ atĩ thutha wa bajeti ĩno gũthomwo, mĩtũrĩre yao ĩrĩa ĩkoretwo ĩhatĩkĩte mũno mũno nĩ mũrimũ wa Covid-19 nĩ gũkorwo ĩkĩagĩrĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.